Hatirĩ ũndũ ta Ngai nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya wa ũmũthĩ watinda wega na rĩu no ũthiĩte na mbere na hwaĩ-inĩ wa Gĩkũyũ wa kũnyita nĩgetha ngũthomere marĩa na marĩa marĩ kĩandarũa-inĩ gitũ kĩa mohoro ma hwaĩ-inĩ marĩa kĩandarũa-inĩ gitũ nĩ atongoria katiba wa BBI na Nairobi Metropolitan Janene ya Keno Murang'a nĩ Keno Murang'a, Janene ya Kabati Murang'a nĩ Kabati Murang'a, na ũyũ nene ya mohoro TV-inĩ ciothe nĩ Gĩkũyũ TV, na cithimi cia wagĩrĩru wa thauti na mĩhũmũ nĩ ITU-TV.800 na gũgũthomera niĩ njĩtagwo Moses Moses Kanyira. Ũrĩa warĩ mĩnĩsta wa ũrĩmi na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri arauga rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa gũkorwo gũkĩgagarũrwo gatiba kũgerera BBI, akiuga kĩrĩa kĩrĩ na bata kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũnyamarũra Kenya moritũ-inĩ kĩmutio marĩa macũngĩrĩirio nĩ homa njũragani ya corona kana homa ya gĩthambara ya Covid-19. Kĩũnjũri Ũrĩa waririe ũhoro ũyũ arĩ kanitha-inĩ wa St Paul mwena wa Othaya kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ augĩte riboti-inĩ ya BBI ĩrabatara kwamba kweheria mbĩgĩna cia wongerereku wa iturwa cia gĩũteti na oho ikorwo igĩkuruhania kana ĩkorwo ĩgĩkuruhania Wanjikũ na mawoni ma andũ othe makorwo makĩoywo. Kĩũnjũri aririe hamwe na atongoria mwanya mwanya kũu kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Rĩu nake mwandĩki witũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩwe ũrathathaũra roboti ĩyo. Angĩkorwo ateti nĩ mararirie na kanitha ĩraria na kanitha no teti nĩ ta ikinya na thĩ ũkiuma na gũkũ. Kanitha ĩrauga wega mũno yagĩrĩire ĩrauga gatiba ĩno nĩ tũrona nĩ njega no ningĩ rĩ bunda nĩ nyihanyihirio mũrigo. Ajumbe aya nĩ maingĩha mũno. Nyihanyihiai. Deputy President rĩ na ithuĩ rĩ tũkera thirikari tũiguana na kanitha atĩ mũrigo ũyũ nĩ mũnene tũkauga atĩ point one nĩ ĩrorwo wega ĩtuo ũndũ twĩkaga progressive ya gũthiĩ na mbere tũkauga atumia tondũ mararĩ o kuo bunge 47 rĩ kaĩ tũtangĩcokia 47 bunge na tuongerere 47 kũrĩa Senate acio angĩ tũthiĩ kahora nĩguo Kenya ĩkorwo ya no twĩkĩre angĩ kahinda kangĩ tũgĩthiaga na mbere. No thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, no gũtindĩkĩrĩria ĩratindĩkĩrĩria atĩ twĩna kĩng'ũki kĩa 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 COVID-19 andũ aitũ me mathibitarĩ matirĩ na nginya PPE, matirĩ nginya na ndawa, ithuĩ tũrenda gũtũmĩra birioni 14 gũthiĩ gũikia kura. Tuonaga ũngĩnyita ng'ombe gĩting'oe atĩa, ũikĩrie iria rĩrabara rĩragamba ciũra na ũkĩmenyaga nĩyo ũkamaga. Ĩno nĩyo thirikari ya mbere kuona ĩtunyũkĩtie njaũ mũkamo. Atĩ mũrauga ciringi birioni gũikia kura. No ningĩ andũ a Nyĩrĩ arĩa mararĩ na Universal Health Care, UHC, nĩ mehutĩrio. Ũrutithie ũmarutĩre mbeca cia thibitarĩ, ũmarehere mbuku macaĩne cia gũtũmĩra birioni. Ũkera andũ ciana nĩ tũkũmahe free primary education na nĩguo Mwai wa Kibaki atigire anjia. Na nĩ mũramenya nĩ kũrarehirwo atĩ andũ no nginya macaine. We o ũrĩa kũrathire rĩ, ndawa andũ nĩ maranyuire ona ĩrĩ ndũrũ. Tondũ ciana citũ iria iraruta mawĩra ma kazi mtaani marabocagwo macibũ maitũ makaingĩrio haha. No harĩ ũndũ ũmwe tũrauga, it is never late to do the right thing. Ta rĩu thĩinĩ wa Nyeri County rĩ, ithathatũ, Kieni constituency nĩyo ĩkuĩte 52% ya Nyĩrĩ. Nĩ nuthu ya mwena ũyũ ũngĩ wothe wa Nyeri, Nyĩrĩ, Mathĩra, kĩ githĩ andũ acio ti aitũ? Ndĩrauga na ũrĩa ndĩraugire thĩinĩ wa gũkũ Nyĩrĩ kwĩna etwo matongoretie magĩtwĩra BBI nĩ njega, tũtirauga nĩ njũru, no niĩ kĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kĩeni gĩtikũgayanio maita merĩ, gũkorwo na Kĩeni East na Kĩeni West, andũ a Nyĩrĩ ndirona nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩtũma ithuĩ tũkorwo tũgĩ support BBI. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aya aitũ rĩ, nĩgetha makorwo marĩ o makorwo makĩmenya kana makũina rege kana matikũina rege rĩ, twambe tũmagitĩre mũrimũ, na nĩkĩo niĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩreire acaini mbere ya tũkinye hau nĩ andũ aitũ tũmagitĩre mũrimũ wa COVID, me muoyo nĩ makũhota kuga kana nĩ makũina rege kana matikũina rege. Hatirĩ tũtanganja tũgĩtigana na icio cia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ atĩ aikari a Isiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamukunji gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi rĩu nĩ maugĩte kana nĩ magũkorwo makĩũngania irore nĩguo gũthitanga kaunti ya Nairobi kũgerera Nairobi Metropolitan Services nĩ kũmahe motungata ma kũrogota takataka na oho kũmathingũrĩra mĩtaro ya gũtwara gĩko taũni-inĩ ĩno, makiuga maũndũ nĩ mahĩtanĩte mũno wa ũrĩa rĩu makoretwo magĩikara, na makauga gĩko gĩkĩ kĩa gũkorwo gĩgĩcũngĩrĩria mathĩna maingĩ arĩ hamwe na ũgima wao wa mwĩrĩ. Wa Njeri wa Kariũki ana Thikũ tu gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũhagwo, na nĩ ihinda rĩu kuma rĩrĩa kaunti ya Nairobi yaneanirwo kũrĩ motungata ma NMS, rĩu aikari a kuma Isiri gĩcigo mbunge gĩa Kamukunji nĩ manjĩtie gũtetia kwaga motungata. Wacha tukwambie kweli. Nĩ kumana na gũkirĩrwo gũkũ, aikari aya nĩ moete matua na kũngania irore nĩguo gũthingata motungata ma kaunti na kũgerera Nairobi Metropolitan Services NMS, marĩa nĩ hamwe na ũrogoti wa takataka. Na mbinu ile ilianza hii taka iwekwe hapa ni machiefs wa hii area yetu, wa hawa vijana ambao kwa walipewa kazi wakati wa COVID-19 ili wapate mapato, waliambiwa wafagie mtaani, lakini hawakowapatiwa mahali ya kupeleka taka. So wale supervisors wa NYS na ma assistant chiefs wa hii area yetu walisema kwa muda taka iwekwe hapa na itabebwa kila siku, lakini hatukuona kama inabebwa kila siku. Sasa ni mwezi wa pili inaisha na taka bado iko, ishaanza madudu ziko. Ikiongea kuhusu hii barabara miwili 2 years iko hivi, gari haijapita. Ilifanywa ilitengenezwa mwaka wa 2017, baadaye ika tena kwa sababu ya drainage ikajifunga mpaka leo magari hazipiti. Mliona watu wanavuka na bridge. Ukiona hii barabara ikifagiliwa chini ni lami, shida yake tu ni drainage system ndio haipeleki maji. Aikari aya marauga nĩ maikarĩte makĩria mĩeri 2 matekuona motungata ma kũrogoterwo takataka na oho mĩtaro ya gĩko kũhingana. Tunatafuta Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi, iko wapi yeye? Hatuoni sisi kansela ile sisi tunachagua hapa wapi? Yeye wapi? Hao wawili wapi? Yeah, sisi imani yangu ni hizi mbili, kansela, MP wapi? Hii ni disease, watu wanakufa na corona na anaitwa ile mgonjwa ingine inaitwa cholera, cholera ile mbaya, watu wanahara, wanatapika, malaria tupu. Mimi hapa naona dakika tatu mimi, nyinyi mnaona hapa rais tatu, mimi naona sui dakika tatu naongezeka ile kwa iko wapi wewe Mheshimiwa Yusuf Hassan Abdi, iko wapi? Maka kwa takataka kuna kule junga hii MCA pia MCA iko wapi? Oho aikari aya nĩ maugĩte barabara imwe itiragereka kuona ihũba cia takataka nĩ ihingĩte njĩra ici.